kuhizo. Kitu gitawa talent. And the new education curriculum the competency based curriculum CBC nirekirira muno talents. Because the new world order talent pays and people get employed by talent. I'm white to the hani odo atarada situ. Yes. To tarada thiko ici ni rari hamakiria muri ari hagatene. Yes. In a big way. In a big way. In the new world. And you know, yes, the reality of the fact is, maybe some discover it late, and some never bother to discover. No, okay. No, kotikuina, kotikuhoya. Omudu ni alitarada. Goti mudu tareke yake. Na daddy horo a positive talent. Don't have mudu gya kwa ndo malitarada ya oisi. Otitarada. Otitarada. That is a vice. Tena na titene muno tarada shirona kwa sie time wasters na kuria ndo amwaitu mako meferi bita no ni mauga jata ciao ni ciathimirwo maria nini the talent itarayukagio. Yes, it was yona gutari gutematha na kurira githomo. Yes, ati wako ni wandikaga nyimbo wora yo ibuku ni ria kwandika mathabu we kandi ria kwandika nyimbo icio ciaku ni mundu njui na ni mutungi wa ma nyimbo. Yes, mabuku make meri atungite nyimbo makaihura. Yes, ni maikirio kioro tene kio kiragiria thome no igwa riu kioneki gaikirio kioro. Very bad. Mundu cio nginya nyani no guko na asamido. Na no ko nyimbo icio riu cingihitite. Na agatutura. Cikamutongia na atongia andu wao. Wera gwoko ne kuina ri uthi woinithie kanitha. Tioro cio wa gutunga nyimbo hau. Te handu ha guthoma rathi gutunga nyimbo. Yes. Wewe ni masomo unakataa. Ati watu kwaja riu wera watiriri. Ungiatwikire mundu wina comical, you know, you have a comic relief. Ni uhe andu tu story. Wera wari ucio ni uhi. Okagi marari. Comedy ni uhi. Mundu akani no heri. No mothi o comedy is pain. Nikio wana andu mari arefi guku. Andu muga mrevision ni amathekaia. Tondu he is living in his good old days. Jata yake ni athimirwo handu. Nyota ilizimwa. Muvira wate mangagwo na banga. Muvira uthondeke ate yakue mweri na nwe nylon cionekaga rugongo. Na rukinga rwa kuutunga. Yes, kwaja rukinga ru. Ugibe kehura wona githogithi gite handu gitundira. Wona ki nylon ugatundira. Ugacoka riu kawogotha wega na patani. And you know there were boys mathondeka muvira ucio nginya ukagia kindu gitagwo bounce. Yes. Ukaguthio thina uka bounce. Kubari guthondeka muvira. Na ni kuri riu athondekia muvira ura bounce. Na matiari aingi. And it has a regular shape. Ito ndo ingi mathondeka muvira hana oblong. Ucoke muvira ucio tono utaha mai muthenya omwe tari rui warugamia muvira ugatinangio gacinwo no gatumwo siwa line ukawirorera hau thiko ciganona nginya rio gakunikuo nginya haria ngoro yaku ikahil kuko ari kwirorera mbirira ya kiheo giaku na ndomo matuirie bitterness nginya umuthi wirutaneirio getha material kwanja gicagi getha bearing nui muthi gicagi bearing ni ugwetha bearing ti nyoneki umenye bearing ni getha ureherwo it had to be outsourced and sometimes yoyaga uhiu waku wothe wa mbuku ni getha wigwatire bearing imwe tu ya guthondeka tiritiri ucuke thondeke tiritiri yu thogwa goka atinangie na yotu na confiscate engine bearing tana iheo ne cia no iheo ne cia kunikagwo they were endangered na ikahurwa mateke endangered species uru tini woinaga ndio tugite nyimbo ono ndo cio tagia kioni ate kwinaga ndio heo handu hapana no we igweta kuinira gari hera we na manyimbo mu mako ono era gwa ate uini ni ukora
kuingira okora-ini wawe aini kuja ati utungite rwimbo rwa wendo rwa dasi kuine dasi karuku kuine dasi guku kwau nemo kaina na mukagu icio nyota ikafunikwa nikio twaheare utaranda cia kwethera na cia kuia maembe na cia kuhaiba mivariti. No, there are people who would run like the wind. Muno. Yeah. He andu maigaga nona nyemu no etagwo triple jump. Ndwe haiga gotumiti. He mundu wathia tumiti tu tukatwarwo piu. Actually, I have seen people who would do bigger than the Olympic record. Ndirakwira atiriri. Yes. Andu amwe ne platform maimirwo. Yes. Na iheo ciao igekunekwo. Makiaga opportunity na motivation. There would be stars. Mundu aragwo rĩu ni uthome utuike ndagĩtarĩ. No horo ucio nduri thiini maku. Nduri thiini maku ona ucio ũrakwĩra utuike ndagĩtarĩ mũhĩrĩga ucio nduri waruta ona nurse. Kana utuike wokiri. Wokiri we ona agora tene taranda rĩ. Wewe mundu wa mahenya no ũraboca utuike wokiri. Yes. Wathondeka arĩa mathondeka beats na kana okay, only kuguruka oraguruka. Na githungu etagwo beatbox. There are people who would beatbox very well gĩcagi. To gũtiarĩ radio. Waigua rwĩmbo Nairobi ũkarũ master. Kero mwana ũyũ nĩ aragũruka. Ici nĩ mbugi. Mwana ũyũ nĩ arega kũheo ndawa cia njoka. Nĩ njoka nĩ igũrũkagia mũndũ. He do what all that she wants isn't it the baby sister. No, andu mangĩatuĩkire a formidable music band. Ũmwe nĩ araina, ũrĩa ũngĩ nĩ beatbox, ũyũ ũngĩ nake arahũra mũkĩrwo nĩ ũrimũ. Nĩkĩo ona andũ makĩrakario nĩ aini akamwĩra hau ona atarĩ oire njata kwenda kabisa. Toka hapo. Toka DJ ya saa ngapi? Toka. Mwenda kuina na uleza bido acha. You know. Ni mwenda gatutura gado. Ekoboke. Wajo giajiri gutuika ati dancer. Duri Aciari matukumo udogia meria ati you can make a career as a dancer. How? Where? Uthungu the uri wono. Wenda gutonania ithuĩ tũrĩ andũ maha amuhĩrĩga ũrĩkũ. Dancer. Rada tene. Nĩciakinyagĩrĩrio thĩ. Nĩciakinyagĩrĩrio nĩ gĩakundi. Though again the edges of enlightenment. Gũtiarĩ exposure ĩyo nyingĩ. Yakinya Aciari kũmenya mwana no agacĩre na kĩu. Na kĩheo. Yes. Ona tene ũtarĩ tene mũno rĩ. Nĩwathiaga ĩca ũkũruta wĩra ũrĩkũ. Kana ũkoria atĩrĩrĩ. Kando na wĩra ũcio waku wa redio rĩ harĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga. Iheo imwe nĩ ibatiĩ icokio werũ. Tukirora Kenya at 6 turore historical injustices. Yes. Ta iheo ciakunĩkĩirio na ikĩrangĩrĩrio thĩ. Wega biũ. No korwo nĩcio ikũhatũra economy harĩa rĩrĩ. Mũndũ wahũrirwo akuhĩ ahurũkio nĩ kuonwo akĩruga mĩkorogo, he would be a chef today. Mwega mũno. Yes. Na anjĩrĩrie nginya kĩganda gĩake gĩa catering. Yes. No aringĩirwo harĩa kĩndũ amenyire kũruga no ngima na thũkũma. Na gwakĩrĩria gĩtheri. Na gũikia matumbĩ gĩtheri-inĩ. Nĩ thaa 10:45.